Yes. Kirathi giki nakio he mundu ranjuririe atiriri. Climax ithakagwo atia kana gibuci. Okay, gibuci ni kiri njira nyingi muno no ino ĩ haha ino no nginya ukorwo ĩ guthaka gacoro kanini. No gibuci utoi. Hena kindu gitagwo ni ndi gwikira kirathi kiu gitagwo octave. Octave ri. Octave njira ĩmwe ya guthaka gibuci ni kuhuthira kindu gitagwo octave. Octave ni ndu. Octave ni noti igiri. Stiri fret imwe. Na stiri string kegwo ni octave imwe. Taru unginyita hindi ciothe unginyita string 3 ri. Ucoke uruge box imwe na uruge ino ingi. Ucoke unyite box citigane na box igiri kana fret igiri. Box ya gatatu ri unyite string 1. Unyite string 2 na ukanyita string 1. Giki ni kirathi kiritu hanini gitagwo octave. Ukithaka nyamu icio ikoragwo noti imwe. No imwe ni ya muthuri ingi ni ya mutumia. Octave ni muthuri umwe na ungi ni mutumi. No ciothe cirari undu umwe. Ino noti ino noti ino itagwo C. Na ino ona ino no C. Ona ungithi gutuni haria uguo uhinya haha gatere kwire C na ino kwire ki C. Riu handenda twikine ya F. Kodi ino ni ndikuonia aria matoi. Ningwikira kirathi kiki ya kodi ino. Tukuhuthira munyitire uyu twi F ini aria twi fret 1 2 3 4 5. Hau rure tuthake octave tuthake tari gibuci. Ha tu tuge mundu uria arathaka rhythm ri arathaka u. Arathaka kiria arathaka mundu uria arathaka rhythm ri arathaka progression ya 1 4 1 5 niyo yo 1 4 1 5. Haya riu nawe ri akoni enda kuihuria riu ka climax gaku ri ndugitiro hurite kawaya kamwe riu no wikire kanyamu ta gaka ukahuthira octave iyo ndakuonia twi F ini ukahuthira kahura iguru na thi ningi ukaruga oguo nyitite ukaruga 1 2 ukanyitira ugathaka oguo igoka ugathaka yo 1 2 3 ugacoka 1 2 3 ugacoka ugathaka 4 ini 5 na fai no wikire kaundu kangi uguo uno huthire ka ntaka lingara keho ningi no pitch ucio cigiri ucio na kiara giki na giki. Yes, kauno weke zoezi ningwikira riu kirathi kiki kia climax tondu climax andu aingi ni ndirona andu aingi ni maraithie muno ni ndaweka. Yes, asante sana.